Hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu yo yo. Mwiroreri wa Muthingi TV tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri nĩ twagicokereria na ndikĩrĩ haha nduka-inĩ ya director witũ wa Neptune Refrigerators, na nĩ harĩa aragĩthiĩ na mbere na gũtũtũrithia thabarĩ yake wĩra-inĩ wake kana wĩra-inĩ wake ũrĩa agĩkoretwo akĩruta na harĩa agĩkoragwo akĩmatha ũboco wake, na ndĩrakĩenda tũgĩcokererie rĩu agĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwake. David, reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere rĩu. Nĩ wagĩkinya haha nĩ wakiuga nĩ wakĩandĩkwo kũrĩa mĩaka-inĩ, watũra ũrutĩte mĩaka igana kũrĩa wandĩkĩtwo? Mĩaka ĩna. Narutĩte mĩaka ĩna. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩa kwa Mũhĩndĩ kũrĩa ũraruta wĩra wa kũhaka rangi na gũthondeka rangi? Kwa Mũhĩndĩ ndarutire mĩaka 3, na kuo gũkũ kũngĩ ndoka ngĩruta ĩna. Gũkũ nĩkuo ndarutire na rĩu gũkũ ndaruta ũyũ wa refrigeration nĩkuo ndarutire ĩna. Yeah. Koguo waumire kwa Mũhĩndĩ then ũgĩũka rĩu wa kuma kwa rangi ũgĩũka rĩu gũkũ kwa refrigeration, kũu nĩkuo rĩu wakĩhota kũgain experience wega. Na rĩu wakirire atĩa hihi ndũkĩoĩ nakuo nĩ kwĩragwo nĩ iyagwo ndĩgĩakagwo ta wakinĩ no nĩ iyagwo mũrathĩre, we wakirire atĩ ũkiuga hihi onani anga kawĩra ka refrigeration nĩko kararĩ? Refrigeration nĩyo ndioĩ, no hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ Nyamakĩma, ndakinya gũkũ nĩ ndonaga andũ ũrĩa mararuta mawĩra, ũkona mũndũ ũcio arateng'era na hau agoka na kĩndũ kana arathiĩ akagĩra kĩndũ, ũkona nĩ kĩramũkĩrwo mũno nĩ customer, ngĩgĩa na morayo tena. Nĩ ndaiguaga ngĩenda mũno ona niĩ kũigua nĩ njigĩte wĩra wakwa na nĩ ũrahota kũ-move smooth. So hĩndĩ ĩrĩa ndokire nĩ nderoragĩra ũrĩa wanyandĩkĩte na ngandimaya ona niĩ mũthenya ũmwe ndĩkorwo njikarĩire gĩtĩ ta kĩu, no ndiaiguaga ũru tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrũga wanjie ngathĩ na igũrũ, ũthiaga step by step. So hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nake niĩ ndakenaga mũno na ngaigua ngĩcokia ngatho nĩ tondũ ona kũheo chance ĩyo rĩ ndĩrona nĩ kĩndũ gĩa bata. Tena ndĩ hau wĩra-inĩ ũcio wake he handũ hakinyire ngĩigua ndanoga nĩ tondũ wa family issues, ũkona rĩngĩ ta ndwarite ngĩkinya handũ ngĩona nĩ nguma, ngĩthiĩ ngĩra mũtungatĩri, kwarĩ na mũtungatĩri mũrata wakwa mũno kũu wĩtagwo Mbũgũ, ngĩmwĩra mũtungatĩri ndĩraigua ta njũrĩtwo nĩ hinya na ndĩraigua ta ingiuma wĩra ũyũ. Akĩnjĩra ĩ ndũngiuma mwanake, reke ngĩkwĩre haha ũhetwo chance njega mũno tondũ haha nĩ ta wĩ thukuru, haha ũhetwo nĩ ta free scholarship ũhetwo ya gũthoma indo ici, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũriuma gũkũ ũige wĩra waku to wĩna customer, wĩna experience ya wĩra, so no kũmove ũkamove wega hatarĩ na kĩndũ gĩrakũhĩngĩca. Na nĩguo gwathire na nĩ tũgĩthiĩte na mbere oro wega. Ndagĩkwĩra ũmũthĩ tũkĩrĩ na mwĩhang'eri wa mwanya mũno. Mwĩhang'eri nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ njũĩ kũrĩ maiguaga rĩtwa director, ũgagĩciria nĩ mũndũ no kohi ũgwetereire kiuga kĩnene, no ũmũthĩ tũkĩrĩ na kana na mwĩhang'eri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ director wa, nĩ ngwenda wambe tũririkanie rĩtwa rĩu wega rĩa kambuni yaku. Rĩtwa rĩa kambuni yakwa ĩtaga Neptune Refrigeration and Air Conditioning. Ũndiraga na indo cia purpose tondũ nĩ nyonaga andũ aingĩ makĩndira ena electronic, ena matawa, ena cia ngari, indo no we purpose rĩ ũndiraga na indo cia refrigeration ciothe, spare parts cia refrigeration ciothe, kĩndũ gĩothe kĩa refrigeration ta spare parts cia fridge, icio ciothe nĩcio icio tũndiraga nacio, nĩ tacio icio kuona gũkũ, ici compressor na everything. Kĩndũ gĩothe kĩa air conditioner, nyamũ ici ikoragwo office cia kũiga rĩera, icio nĩcio twendagia spare parts ciacio. Kĩndũ gĩgwĩtwo cold room, icio nĩcio tũndiraga nacio, chiller, all those. Na okorwo nĩ ta ventilation, ũkĩrehe karũhuho kega nyũmba, icio nocio tũkĩendagio nacio bado. Ũngĩenda commercial ciĩkuo, ũngĩenda yaku personal ya gwĩkĩra kanyũmba gaku igue karumu ũkahorie wega, icio nocio tũkoragwo nacio na nĩcio tũndiraga nacio.
haha ũguo no agĩkinya haha no uga kana no akorwo wandĩkĩtwo gwa kahinda kau na no akĩhota gũkorwo ũkĩiya thiri ya ũrĩa ũngĩiga wĩra na no akinya handũ uga nĩ ũkũiga wĩra waku no mutia na nyonaga andũ aingĩ magĩkuruhana na arĩa mwandĩkĩte wĩra akinya handũ akiuga nĩ ngwenda kũiga wĩra wakwa kana ndatiga wĩra wakwa nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte we mũtiagĩire na ngucanio na hihi mũkwandĩki kana ũrĩa wagĩkũhete wĩra nĩguo ũige wĩra waku ngucanio nĩ ciũkaga na he handũ hakinyaga mũgakuruhana no niĩ nĩ ndeĩrĩte na ngoro yakwa nĩ ndĩamĩrĩte hatirĩ hĩndĩ ngambicana na mũndũ tondũ ona niĩ rĩrĩa ngaiga nĩ ngakinya handũ nyandĩkane na nĩ ngenda ona niĩ gĩtĩo kĩu so hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ wĩra-inĩ ũcio harĩa hakinyire ngĩtuĩka atĩ nĩ ngũ-shift ndeigĩre wĩra wakwa nĩ ndakinyire ofici-inĩ yake na ngĩmwandĩkĩra marũa wega ngĩmũhe notice ya ta mĩeri ĩrĩ nĩgetha okorwo nĩ gũgĩ-shift akĩhe mũndũ ũngĩ na ngo ndamũturĩini agĩkorwo agĩka guo so ndamwandĩkĩire marũa wega na shift iyo yarĩ njega mũno ona hatirĩ handũ arakarire hatirĩ handũ twahĩtanirie nĩ tondũ twauma na gĩtĩo tondũ ona ũngĩkĩenda wega handũ ũgĩthiĩ kwanjia wĩra ũngĩ ta ũcio ũrenda tiga waheana gĩtĩo kũu nĩgetha ũkiuma kũu ume na kĩrathimo kĩu nĩkĩo gĩthiaga kũgwata ũgakorwo nĩ watherema ndũramenya kũrĩa customer marauma ndũramenya kũrĩa favor rauma no nĩ tondũ umire na kĩrathimo umire na gĩtĩo Ngai nĩ akũheaga favor ũgekora nĩ watoba kĩanjĩrĩria nĩ ũnjĩrire atĩ ũndiraga na indo cia kũ-import ũgĩraga mabũrũri ma nanja ũkarehe wakirire atĩ ũguo tondũ ona ndagĩkũrora ũguo no akĩmenya nayo mbeũ njĩthĩ no tũgĩteng'eragio na maũndũ maingĩ we wakirire atĩ ũguo na ũkĩhota hihi gũkĩgĩa na connection ĩyo wega atĩ indo cia kũgĩra nanja na ũkahota kũ-import na ũkahota nginya gũ-stock nduka yaku wega ndakinyire handũ ũngĩrora gũkũ Kenya ũkĩgũra kĩndũ gũkũ Kenya mũndũ ũrĩa ũgĩrĩte kũrĩa Dubai agĩkwenderia akoragwo ekĩrĩte faida yake so ngĩkira handũ ngĩona ĩngĩgĩrĩra gĩakwa kuma kũrĩa ngũrĩa profit iyo ndĩroera gũkũ na ĩrĩa ngwendia kana ngĩendie na ĩrĩa ndĩroera gũkũ niĩ ona niĩ nyendie na wholesale nĩgetha hote kuona nginya customer tondũ customer nĩ abataraga kĩndũ kĩmwe nĩ abataraga ũmũhe na bei onake ekuona nĩ affordable ona rĩu niĩ ngĩciria ngĩona ndoya indo gũkũ roko mostly ndĩthiaga hathara kana profit ĩrĩa ndĩrĩonaga ndĩrĩkoragwo ĩkĩhota kũrĩhĩra okorwo nĩ ta rent kana whatever so ngĩona nĩ wega mũno niĩ ndĩgĩrĩre indo ciakwa kũrĩa na hĩndĩ ĩrĩa ndakorire mũtumia mũrata wakwa mũtumia wĩ gĩtĩo mũno mũtumia nginya ũmũthĩ ndambũrĩte ndĩmwĩtaga mami ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ ngwenda ũndeithie ũnyonie connection ũrĩa ingĩhota ona niĩ kũgĩra indo ciakwa kũrĩa hote ona niĩ kũiga kawĩra mũtumia ũcio ndanyonohire ena nduka ĩno no ndanyonohire anjĩrire niĩ ngũgũteithia wĩ ta kana gakwa na tena nĩ ndĩrarora ngona nĩwe tegemeo ya mũciĩ wanyu so ngũkũnyita ta mwana wakwa anyitire wega akĩnjĩra rehe mbeca iria wĩna cio ngũgĩrĩra mũrigo ndamũnengera niĩ ndaiguaga akĩnjĩra mũrigo nĩ ũkinyire kuoya mũrigo ũcio rĩu ngĩtũmana next obviously nĩ anyonetie connection ũrĩa cigĩragwo rĩu ona nditindaga ngĩra mũndũ ngĩrĩra kana njĩkĩra connection ndabatara no gwĩtia njĩtagia indo cikangorogwo nĩ tũgũtiganĩrĩire ũrĩa kana ũrĩa wĩkoragwo ũkĩona indo ciaku no wagĩcirehe rĩu na no wagĩkĩhota nginya gũ-stock nduka-inĩ yaku ũhota gũ-connect na customer aku atĩa customer ndĩna njĩra nyingĩ mũno cia gũ-connect nao wa mbere nĩ twĩna platform cia online na oho he customer merehaga arĩa aingĩ nĩ arĩa kwanja merehaga nduka-inĩ tondũ mũndũ indo ici nĩ ciendaga nginya gũ-testwo so akĩoya nĩ arabatara kuona kĩndũ kĩu nĩ kĩraruta wĩra wega so njĩra nĩ nyingĩ mũno na icio nĩcio tũhũthagĩra nĩ kũrĩ na Facebook nĩ kũrĩ na Twitter nĩ kũrĩ na Gigi ciothe icio ciothe nĩcio tũhũthagĩra gũtigĩrĩra nĩ twakinyĩra customer ũrĩa wothe ũrabatara gũthondekerwo kĩndũ kana ũrĩa ũrabatara kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo tũmũkinyagĩra na platform icio ciothe koraga
and especially mundu akiimport indo no korwo tondu kuri mahuthagira njira itiganite ndigukenda gwitinda ngicitanja no uria warehe indo ciaku we ndukoragwo na challenge no korwo hihi no warehe kindu na nigia ikinya hano ugakora hihi uria ureciragia quality yakio ndikinyanirie kana hihi ni agutwara hathara hihi nigia giatuka nigia githuka maundu ta macio indo iria tukoragwo nacio guku indo iria nyingi ona kingigwa thi ni hinya giatuke tondu spare parts cia ici cia fridge nyingi tisi ciragwo ni fragile tondu kindu kiu giukire na container so o uria gikirio kuria so ni kindu gikuhota gwitiria ona gukomerwo ni nyamu nyingi muno ku so indo icio citikoragwo na ru so ti ati ni kindu ati kingikugia okay na no agikorwo kiuga uria njira itiganite iria mukihimbiirie gukorwo mugikinyanira na customer aku kana arehi marakienda indo iria wendagia koguo ni horoneka bado kana hari kaundu ndagiko ngithoma kana njira njega muno ati we mbeu njithi na ni ukihotete kuhuthira nenda cia kiriu kana cia ukinyaniria gukorwo kiendia wira waku thaici mundu arathie kuringana na uria teknology irathie cenjetie customer ingi ona aria ingi nao ni gukora mundu taru mundu urenda fanire kana mundu urenda kindu taru muhita mundu ucio gwake eguikara nyumba aingire thimu-ini aonde nenderirwo nginya gwake akinyirwo ni kindu kiu akiria so ndikoragwo ina issue nene bora ni customer go trust nawe trust customer ucio so hau akoragwo he very easy ni ngwenda tu utuhutirie imwe cia indo iria koragwo kirehe na uria ucionaga na uria kana irutaga wira yes thank you indo nyingi otoria aigua ni spare part so kindu kiu giuka kirutanitio ni ta fridge ni umionaga uria koragwo ihana fridge yo nigethe rurume ikoragwo inyitithanitio tuindo tuingi muno na kanyamu kamwe kangithuka uguo ni kuhorehora so ni ukuigua mundu agwitia kanyamu ta ringi timer ringi compressor niwe ikoragwo ikuite ni tayo fridge tondu niyo igikaga ati system iyo yothe ikime supply yagira heo ikoguo fridge compressor iyo customer etia iyo ni fataranagia gutest niyo koragwo ni tayo ngoro ya fridge ni ukoraga tuindo tungi ta ugakora indo ingi riu tugwe mwena wa fani nayo fani ukiuga ni okorwo ni ta nyumba no igwire urugari muno ni rabataraga fani riu kuringanaga customer iria arenda gutiri hindi ungienjitia fani ngunengere fani yo guo ni nguthikiriria yani ibataro riaku ri rirafiti fani iriku tena okorwo ni mwena wa fridge ni nguthikiriria fridge yaku ri ni size iriku tondu indo ici cikoragwo na size nyingi muno ni ukoraga kwi ka fridge kanini fridge nene makiria na nginya ukore nginya ona mosere no menya no fridge so ukoraga o compressor o fridge ina ga compressor ga size kayo so ni itiganite muno na bei na bado ona cio itiganite muno tondu o uria fridge irathie nenehe compressor irathie nenehete kana fridge yaku uria inene noguo irahuthira compressor nene na noguo nayo bei yayo ikire iguru yeah na ndaigua kana ni ndakeigua wina kaundu nitiramenya ngwiciria ngani ugukorwo gituhe thiri no we mwiroreri kana mwiroreri o Muthingi TV tabarira-ini ya mwihang'eri no agikorwo ukiigwa mwihang'eri witu akiri na karugano we wakirora ni mbeu njithi no maundu maria aragitutariria ugakiona ni mundu uramenya biu ni mundu gitaukitwo ni maundu maya mega na ni agikorwo ningi agitwira thiri ati ni hari bata wa gukorwo na gitio na ni hari bata wa gukorwo nginya ugitia mundu uria ukwandikite niguo ona ukiuma hau uthi kuiga wira waku niguo ume na kirathimo ni ngwenda uko ukiariria mbeu njithi na makiria mbeu njithi tondu ni ithu tuikorwo twandikitwo wira no ukiuma hau kauma na matharau hihi kana ugakiruta wira tondu no uhetwo ukuruta wira uguo ni uri ingira mbeu njithi ni ati hindi iria wandikwo ni ta kanya waheo ga kuiya idea ni ta kanya waheo ga guthoma na hindi iria uraruta wira ruta na ngoro theru ruta wira ucio tari waku nigetha onawe hindi iria ukandikana ndigo kuheni Ngai onake akahuthira ari ukandika makoro mari hokeke
Haso muhimu jo, janta muhimu jo. Wase wa ghetto daily tujitume man. Mama wa chapo, kinyozi man, yeah. Hasla wa dago, na nduthi man, haso muhimu. Na no akigwa na thira ya mwanya muno we mwiroreri wa Muthingi TV, na ici ene imwe cia indo iria mwihangeri witu akoretwo akiruta mabururi maja na wikorwo akirehe guko duka-ini yake. Na no akigwa ni rugano rwa mwanya muno kuma okwandikwo ario cukuru na akihota kuiya murathire na haria akoretwo akiamba ino yake. No akigwa ni rugano rwa mwanya muno. Ngagucokeria ngatho cia mwanya we mwiroreri wa Muthingi TV na makiria tabarira ya mwihangeri ni ndiraikora nditigite kuhanga niamu kiumia giokite ni tugaikorwo na mwihangeri ungi nake agitutirithia thabari yake ya wira-ini kana ya mwihangeri wake. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni riakwa ani Mwangi wa Murugi. Hihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga? Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku? Kihoya kihoto kioneke. Tabarira-ini ya watho kigeri-ini tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. Uguo ni ona mangioka no ndimatemange ona thirikari ingirire. Thaa 8 cia muthenya nyitanagira na nie your lady Waitherero wa Njoroge thiine wa tabarira ya watho kigeri-ini tuthome na tuhige hamwe ici ciigie watho oro ndumwe na kihoto guko kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Na nima cirago citiakorire waco mugunda na nikio nindirai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV tabarira-ini ya mwihangeri na tukinyitanira na mwihangeri witu wa kiumia giki na ni mwihangeri wa mwanya muno uria tukiri nake na haria agikorwo agitutirithia thabari yake kinyanagia hau akinyite nie ngikwamukira riakwa ni Mwangi wa Murugi na handu hatugitinde hau ndugiuke. Hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu yo yo. Haya na nima haha niho mwihangeri witu kana mwihangeri witu wa kiumia giki haha niho arokaga oro muthenya wikorwo agithie na mbere na wira wake na haha niho tungiuga mugunda wake toria ndaikwira ati utamberithitie ndatigaga kuhanda nikio nake ni arokaga akiri na mwihoko oro muthenya ati o muthenya na ikereka ria ruhia na o muthenya gutikiri utakiaga ataungi na handu hatugitindio hauri ndukireke ngikimunyite ugeni niguo agikorwo agitutirithia thabari yake na tugikorwo tukumenya na njira njega makiria. Karibu sana. Nigwenda utombiririe kana hihi tukiambe tukumenye wega to ni kana ngigitaga Devi no nigukienda wambe ugeithie mwiroreri witu coke ukimwire maritwa maku wega niguo tugikorwo tugithie na mbere. Thank you mwirori witu hari twajitagwo David Ndaire Amacharia na nini director wa Neptune Refrigeration oniguo wira uria turutaga guku twendagia spare parts cia ngari cia fridge kana kindu giothe gia cooling icio nicio twendagia
kana kindu giothe kia ventilation icio nicio tukoragwo tukideal nacio na niho tumathagwo boco witu wa muthenya. Thank you. Thank you. Na no akigwa ne ate kan ne wakigwa niwe director wa Neptune Refrigeration na ndikio hihi wana kigwa ritwa director andu inge meciragia he no korwo hihi ugwikora mundu munene kana wina mwiri munene ugo no ndirakienda ngikwire ati no akiona ati ni mbeu njithi na ningwikorwo ngienda tumenyane wega nake hihi Devi utanagioka Nairobi kana hihi ugituheka back history kanini ugo utanagioka Nairobi na utanagikinya ukiambia wira uyu wako itanajia wira uyu wakwa nie ndathomeire management so ndare thukuru ndaumite thukuru na kosi iria ndekaga ona ndiahutanagio na hanini na kiria umuthi njikaga so ndekite kindu gitagwo management kuria NIT na ndarikia ndambire gwiciria kiria ingika tondu ndekaga kiria nyamu no thukuru ndekaga part time ngacoka ngathie wira na ndathie wira mbeca icio nicio ndoyaga ngathie gwithomithia so ngithoma ni ndageragia muno uria nani ngithoma at least ndathoma nyone ndeka kaundu kana nyone ni ndaiga kawira ke kuhota kurugamia family no itu kana ge kuhota kundugamia nie mwenyewe nigetha tonginya ngoro ndegemeire mundu tonginya ngoro ndegemeire ati kana muciari no ndirugamia nie wiki na hau niho ndakinyire handu ndauma thukuru haria ndathire ngiandikwo ni ndageragia muno fiu ku make sure ndaruta wira na kio ni ndamenya indo iria ciothe ci hau ni ndamenyana na customer na nigetha hote ati ona ni ndahota kuiga wako noguo ngahota kwaria na customer noguo ngahota kutwarithia wega na hau niho ndakinyire handu ndaikara kuria ndandikirwo kindu ta miaka ena miaka ena ona ndie ndeciria uhoro wa kuma ku ona ndie ndeciria uhoro wa guthie handu hangi kana gucenjia wira uria ndiraruta no hindi ria yakinyire mwaka wa kana wa Kenya ngikinya handu ngikira ngiyuria ngutura nyandikitwo ngutura ndi moko-ini mene niguo ndoire ikinya ngioya ikinya ria kuga ni nguiga wira but yo riri ndathi kuiga kawira ngugiuka icio ya ge family kana ya muci igikorwo my dad akirwara na hindi ria arwarire igikorwo ni murimu urabatara mbeca nyingi muno na tondu nini ingikirwo ndakirugamite at least wegega kimuci mbeca icio nicio ndoire ciothe iria ndari njige wira ngioya ciothe ngithi ngeitururira haria biru-ini ya thibitari hindi ndaitiriire mbeca icio ciothe ni ndamenyire ti gute ndate ni tondu hindi ria warugama na muciari kana hindi ria watungata muciari waku ni hari kirathimo so ndiakuire ngoro ona ndawa ya mbeca icio ciothe na ciathira ndiakuire ngoro ndathire ona mbere na kuhoya ngiraga Ngai wakwa no ngwihokete na ni njue muthenya umwe ni ukaningia mukuru uyu ona challenges yoka no ndiriga na niguo ndathire na mbere na gukiruta wira o ngikiriragiria nake bado my dad no arathie na mbere na kurigitwo kiria ndona ngageikio ho ringi riu hakinyire handu akihuruka ahuruka ngigua ndakua ngoro muno na ngiuga wakwa no wathira no ngira Ngai ndithirite Ngai nake akinjariria my mentor wakwa kana uria thiaga ngamuhe mabataro makwa ndathie ngimwira ni ndigua ndithi biu thiari njige wira no riu haria ukinyite wira ucio ndigua ta itekuiga ni undu wa itumi itiganite akinjira ni ndamenya itumi icio na ndugakue ngoro ni tondu Ngai agikugereria hau ni hari na gitumi ni niguo ndoire ikinya ngioya ikinya ngithie na mbere na witikio wako hindi ria ndakinyire handu ngiona yes I need to do something ngioya ikinya ngioya thabari ngioya tuindo twakwa ngipaki bagi gutire mundu nderire ngithie ngihitha thikũ ithatu na gutire mundu nderite ngihitha thikũ ithatu ngiwa Ngai ndaguthaitha nyonia njira riu tondu riu haria ndathie kuhana ta ndokira
hagoka kiundu ngago no hindi ria ndahoire ni ndiwe ni atia gwathire kiundu giokire giki happen yo rimwe ngikora ni ndona mundu kuni connect kuria tungiruta indo ici ngiona mundu kuni connect hari ngia giki guku bururi-ini guku Kenya na ngiona ngi ukundutira kuria Dubai indo ciakwa ngiraga kuria Dubai iria nyingi so hindi ria nda connectirwo ndonire mundu kuni connect na platform icio cia kuya indo ni ndaiguire ndacokwo ni thayo na ngicoka ngĩigua yes riu ni ndacokeria hinya na ndi kuria mbeca ciaumire ni ndiarĩ mbeca ngikora ni ndaigĩrĩra kamurigo kanini muno ngiambĩrĩria na ndambĩrĩtie nduka ĩyo yakinyĩte haha so ni ũrona gabiga kau na gũkũ kwa resto so mwena ũyũ nĩguo arĩ nduka na nduka ĩyo kĩrĩa ndagũra kĩndũ ta gĩkĩ gas ĩno ngaruta katoni ngaiga gas hau katoni ngamĩiga haha nĩgetha display nene no ndathire ũguo ngĩthie kahora nginya ngĩkinya haha nginyĩte nĩrakĩmĩona ũrĩa hana hapa kazi tu yo yo hapa kazi tu yo yo hapa kazi tu yo yo kuringana uria ndathikiriria o watutariria uguo ni ndaigua wina wi mundu murikiru kiroho-ini uguo tihita tutana kiamba gukinya hari gukiiga wira kana no agikorwo na weciria no akiiga wira na no agikorwo hihi no agikinyukia makinya matiganite wira-ini waku ni ngwenda hihi ugitutaririe waumite kuhika ndaigua we ni urikirite kaundu ni ngwenda hihi utuhutirie oro hanini labda ka background ga family uguo na kuria ukirereirwo niguo riu ukiuge hihi riu ni ndagicoka kana ndagiuka guku kiamata kuri mauga Nairobi kuri magita kiamata kana gicuka ni hakwa nyumite Murang'a kundu gugwitwo Kigumo handu hetagwo Kangari wa Kibugi gatura getagwo wa Kibugi na background yakwa ndiari njega tondu mami ni murimi baba murimi kumatha uguo nginya tigire ni tuona gya kuria na gwitu twari atandatu so ni gwenda wone andu atandatu na aciari matire mawira so ni kuhinyiriria marehinyiriria nigetha maturire ni kugiginyana maragiginyana nigetha matigire ni tuona gya kuria na tuthome no hindiria ndari ni ndi primary gwitu ni ndanjirie guthoma secondary twi primary ndakinyire handu ngira mami ni ndi guthie na mbere na githomo ni tondu haha turakinya standard 8 gikarugama I think certificate ya class 8 atiri handu gikuonera wira so ni ukorwo wina kaundu mutwe kangiguteithia riu ugithie na mbere riu hindi ria ndakinya class 4 guo class 6 ngira mami ndikuhota guthie na mbere no akinjira mwana wakwa ni njui ni uhoyaga tondu ndari muhoi muno mami ni anyonetie kuhoya tondu ngiciarwo mami ari mukurino agicoka agikiruta kiremba but agithie na mbere na wetiki wake riu hindi ria ndakinyire handu ndamuria ndingihota akinjira hihi na tondu ni uhoyaga thie na mbere na kuhoya baba hindi yo ni akinyuaga hakinya handu ngira mami hihi na tondu njohi ino niwe iratuma gututhomithi riu no tukihoire atige njohi na hindi ria akinjira nima mwana wako nie ngituria maru ngira mami ni tuhoe tukihoya na hindi ria twahoire ngikinya class 7 baba no gutigatigire njohi atiga njohi riu ngikinya class 8 ndokire nyingirite secondary kurikia secondary ngituria maru ringi ndokire nyingirite college kurikia college ngituria maru ringi ndokire nyonete attachment na haria ndonire attachment ndarikia attachment yakinjira thie na mbere na wira ndarikia wira ucio ndaguo wira ucio ndauruta ngiuruta wega ndihokeketwo ngiuma hau ndaumire na nduka yakwa na niwe eno ni urakimia ni ngwenda hihi riu no agioka no agiko no akirikia mathomo maku kuria wakiuga wathomagira kuria NIBS no akirikia riu mathomo maku na no akinjira o riri no akoragwo ugithoma na ukiruta wira hihi no utuhutirie ni wira uriku kana ni wira muthemba uriku uyu wakorirwo ukiandikwo
niguo riu ugitige kuma wira ucio niguo kiuge no akiga wira waku. Wira wa mbere kwandikwo ndandikitwo kundu gugwitwo industry kwa muhindi guthondeka rangi wa kuhaka ngari na wa nyumba. Kuu ni ndarutire muno ngithomaga o ngaruta hwaini ngathi wira na wega wa kuu nakuo manager wako aheaga rutha nginya thaa 4 ngahota guthii guthoma ngiruta wira nyingi ndarikia kuu ndarutire miaka 4 haria ndarikiirie thukuru riu nona no nginya shift nigetha uthii attachment riu haria ndathire attachment kumbe ndakoraga wira uyu riu nio ndarutire ndamenyeire ndio fridge ni ndu ndio niki gikoragwo fridge ni but ndathire ngithomaga kahora aria ndaheirwo mandute indo icio ni iriku nio riu manyonirie makandariria giki no ria kiumaga uguo ngithie nyitite na nginya ngimenya indo ici cio na wahotaga atia kumanuva kana wahotaga atia kunyitithania mathomo na wira no gitwika bado ati thiini wa maundu macio mothe gutiri wahagukire na gukira ati muruga igire gutiagage mwe gucira. Okay. Thank you. Kenie njugaga ni Ngai tondu nani thia ici ngiragia guikara thi ngeciria uria ndahotanagiri ngaremo tondu rucini ndokiraga ndibangite na kila kitu ndihariirie guthie wira chafuke hwaini ndihure maitho thie thukuru na hote ati ni ndirahota gutwarana na aruto aria angi gutiri raigua nginunga thigino gutiri ramenya ndi munogu na ni kwiyumiriria muno ni kwirutaniria ni kwirutira tondu guthie thukuru wi munogu ona mind ni uraigua fiu ni nogire but ugikinya haria ugakora no urahota gukupa tondu wathoma okorwo ni wauma riu tuuma kindu thaa 3 wauma ugathie ukaingira nyumba ukamba kuhorera ndagika cigana ona ugokira nyingi utuku kuhota guthie na mbere na guthoma nigetha ndugagĩkorwo wikarigia kuria no ukorwo wira-ini ni urakihota no kuria wikarigia riu ndahotaga ku neutralize ri ukahota guthoma na kuruta wira na maundu mangĩ ona njugaga ni Ngai. No akigwa mwiroreri wa Muthingi TV ati weka wega niwe weka na iyo niyo thiri mwihangeri witu wa muthenya wa umuthi ni director no akigwa agitagwo David ni ndimwitaga David eno wa Neptune Refrigeration agikoragwo akideal na indo cia refrigerator na no akigwa uria akirutanirie kuhanga nikio mwiroreri wa Muthingi TV tabarira-ini ya kwihanga kana ya mwihangeri ni thiri tugikorwo tukiyirwo no indi njitikiria tugikorwo tugiikerio ro hanini na mwihangeri witu kana director wa Neptune Refrigeration na ni tugikorwo tugicokereria hau hangi tugicokereria ngoda akorwo agitutwara makinya matiganite ma indo iria kiendagia ni indo iriku ni agututariria uria irutaga wira ni agututariria uria cionaga na uria ungiciona kana angigitwenderia atia koguo ndwekorwo ugithie haraihu mwiroreri wa tabarira ya mwihangeri ni turacokereria.